Amakirage Risha community wa Kameme TV. Good evening. Happy Valentine. Ndoka umothe ari muthenya wa Monday ya tariki 16 mweri wa February mwaka ni wa 2026 ngakunyita ogeni guku gwa Kameme TV cihandite wega thaa 11 tutarane hamwe nawe nginyagia cikihande wega themwe cia hwaini thiini wa tabarira ya humukanie geto wa hwa karithi ngehoka wi sawa ngehoka weekend yaku irari njega Valentine yaku ngenda kumenye hana atia kahe mundu rakwirie ni akwendete kana urerire mundu uguo ni uraheirwo tumahwa ino rekete kwa tukiaraniria ngenda gukimenya ukihana atia no mothi ukiririe atia wiki yaku yambiriri na njire hana atia tukwaraniria kwetukiranira cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wa Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba ito ya thimu hauthi wa gicicio giaku umothe ari muthenya wa Monday tukiambiriria wiki ito na ngakihoka ati ni wambiri na mayo maige ni wambiri na meciria mega ma kumenya ati maundu ni mekwagirira tondu mundu kaingi ne njokagira na ngagwa ni hakiri no ria meciria uguo niguo gutwikaga koguo menyerera muno makiria hakiri ciaku tondu ki wonaga thiini wa hakiri ciaku ki wothugundaga thiini wa ngoro yaku eventually kiu nikio kihanikaga muturire-ini koguo menyera weciria wega menyera guthugunda maundu mega ona gutari kwega Biblia yugaga gutari kwega ari arwaru maugeni ahonu ari atheni maugeni atongu ari arwaru maugeni ahonu koguo turerwo to declare maundu mega tondu ni kuri hinya wa ciugo ariria muturire waku ariria wiki yaku kuhetukira ciugo ciaku biacara yaku iyo raigwa ndirathie wega maundu macio manguraigwa ni mahitanire ciana ciaku finances ciaririe tondu wina hinya na wathani kuhetukira ciugo ciaku amen. Umothe ari muthenya wa Monday tukuhaririria maundu maingi thiini wa wiki ino yothe thiini wa ikereka ria mbere tugukorwo na ndagitari tunakorwo nake haha ringi etagwo Dr. Rose Muraguri na tugukorwo tukiariria uhoro wigie ugima mwega wa meciria kuri mbeu njithi no ndirikane riria ari haha kindu ta ciumia igiri hetuku twakorirwo tukiariria ugima mwega wa meciria kuri ciana citu no mothe tugukorwo tukiaririria mbeu njithi twende kumenya tugwika atia ciana citu ikorwo na ugima mwega wa meciria aria mari thiini wa university aria mari thiini wa secondary schools riria magia na mathina ri meragau mabatie kwirau kana kugeri ginya kumahaririria ati muturire ndukoragwo ri nywe ni uri miambato na miikuruko na riria miambato yoka yaneneha muno makiria ri niki kiu mabatie gukorwo magika Dr. Rose ni agukorwo agitutariria thiini wa mweri uyu wa February ni mweri wa mwanya tondu ni mweri uria tukoragwo tugikungwira ugima kana utheru wa magego kuri ciana niguo itagwo Children's Dental Health Month mweri uyu wa February koguo ntugukorwo tugitaukwo muno makiria tukiteithirio ni ndagitari ugwitwo Dr. Clara Njoroge twende kumenya ciana mathina ma kanua magego maumaga ku ugakora kana ni karathakaga na hau karathie karagwa karenyuka igego ribatie gwika atia twana tumwe ugakora ni turanunga ginya kanua na ni kana karigwa ai thina uyu umite ku ndagitari ni ukorwo agitutariria na gikombe na kiuria o giothe ntamakanie ndi haha ni undu waku gukuhigia tondu andu Ngai moraga ni undu wakwa gomenyo no ni gutigiria tutikora tondu umenyo ririria ngagwethera ataramu mohigireire nigetha magatwira maundu maya gwa kahinda gaka tuguthie mukwa imwe kuri Dr. Rose tondu ni akinyete karibu sana daktari. Thank you very much. Ni kwega muno. Looking beautiful as usual. Asante sana na shukuru ni neema ya Bwana. Amen. Gohe kanya gaka dagitari wambie tugeithie. We mwega mwiroreri wa Kameme TV. Thengio ni undu wa kuona kanya ga kunyitanira na ithuĩ kahinda-inĩ gaka ni tukwendete na nikio turi haha twaririe uhoro wa meciria ugima mwega wa meciria muno hari mbeu njithi aya tureta teenagers mathiĩte ũguo na youth area ma colleges acio nĩo tũgũkorwo tukiarĩrĩria uhoro wa ũmũthĩ ngetwo Dr. Rose Wangui wa Muraguri the psychological counselor na ngoragwo kuria Juja na ngakena ni gukorwo haha. Thank you na we smart muno. Thank you so much. Valentine yakwira hanaga Valentine yakwira ri njega okay tondu ni ndirarire ni ndiranyuire na ndiraturwo ni handu kahua ni ronire no kahua ni ndugaga gwaka o kare ndugaga riko ri kau no kono ni ndinetikira kumagara na kuu nja igaka kahua flower ka flower ni ngoragwo na court permanent ndĩgĩtagwo Rose
Oh, you are Rose. Rĩu niĩ nĩwakiona kuma gũciarwo nĩ ihũa rĩu. Okay, good answer. Rĩu ngagĩkorwo ngeneire ũhoro ũcio mũno na ndĩ mũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria na ndĩ mũndũ mũkenu. Nĩguo. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ ũtũkenagia na ũkoragwo kĩrĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Nĩ ndĩramenya mweri ũyũ gĩtũmi kĩrĩa twagwĩtire tondũ mweri ũyũ nĩ wa February nĩ ya Youth Mental Health Awareness. Reke twende gũtaũkwo rĩrĩa gwatuĩka atĩ ũyũ nĩ mweri wa kũhĩmbĩria kana gũ create awareness ya ũgima mwega wa meciria nĩkĩ nakĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya. Twambe tũririkane tũkĩaria ũhoro wa ũgima mwega wa meciria rĩ tũkoragwo kĩhumo gitũ kiumĩte ha. Tondũ maũndũ marĩa mekĩkaga rĩrĩa twĩtagwo ciana ta rĩu last week yothe rarĩ Mental Health Week for Children. Yes. Rĩu marĩa mothe tũkoragwo namo hau kũrĩa thĩ tũrĩ ciana ũrĩ natharĩ ũrĩ class 1 nginya 4 ũrĩ 4 nginya rĩu iretwo grade 4 nginya 10 na kũu ũguo ciothe maũndũ marĩa mekĩkaga kũu ũguo rĩ nĩmo macokaga gũcangĩra ũgima mwega waku wa meciria rĩrĩa watuĩka mwana youth. Nĩguo. Na nĩo tũrarĩrĩria ũmũthĩ koguo angĩkorwo warĩ na wana-inĩ waku nĩ wacemanagia na mathĩna maingĩ makũhũrwo makwaga maũndũ macio mothe macokaga kũrurumũka rĩu wana waneneha. Nĩguo. Rĩu tukirora ũgima mwega wa meciria wa youth twambaga kũrora mũyuthi ũyũ rĩ aumĩte kũ. Okay. Nĩkĩ kĩratũma akorwo na mĩtugo ĩno kana ĩno ĩngĩ. Nĩkĩ kĩratũma mĩtugo yake ĩcenjie. Rĩu tũkenjera na kũu ũguo tũkamenya haha ti gwĩkora ekorete nĩ kaũndũ atũrĩte nako hihi mĩaka mĩingĩ kahinda karaihu na akaga gũkuũkwo nĩ ũhoro ũcio. Rĩu hau nĩho twanjagĩrĩria kũmenya wĩna ũgima mwega wa meciria kana ndũrĩ naguo. Okay. Good. Reke twende gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria ũgima mwega wa meciria kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũthũka. Mbegũ njĩthĩ ĩrĩ na haro nene kana nyingĩ ĩrĩ na thũ nyingĩ mũno iciokaga gũthũkia ũgima mwega wa meciria wao. Ta rĩu harĩ na karũgano kara trend ka mũndũ kuma bũrũri ũkoragwo na barafu mũno ũcio wa gwĩtwo ũguo. Rĩu nona arokira gũkũ na aragĩa na kamweke ga gũtukana na andũ aitũ na maũndũ marĩa marerwo ti maũndũ mega. Ũkona rĩu andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ kaũndũ kau rĩ ũkona ũgima mwega wa meciria wao rĩ nĩ watharara. Angĩ hihi ona makagĩa na ironda itakahona. Rĩu ũgima mwega wa meciria rĩ maũndũ marĩa macũngagĩra rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wagi. Kwaga kĩndũ to ta rĩu ũguo ta acio marateng'agĩrĩra ũcio tondũ ena ngothi njerũ rĩ kana njuĩrĩ yake nĩ mirũ rĩ marona mbeca marona ndora rĩ rĩu nona maronire ndora maracoka kũrakora ĩrauma nĩ ndora ĩna mĩigua ĩna mathĩna ndora ĩhana thabai ĩracina gũcina. Rĩu kwaga kũu tondũ nĩ tũkoragwo na kaũndũ karĩho meciria-inĩ maitũ ithuĩ ta andũ airũ nĩ tũroraga andũ arĩa erũ ta makoragwo o hĩndĩ ciothe marĩ itonga marĩ ega marĩ na mbeca ta marĩ na bata mũno wa gũteithia ithuĩ Africans. Rĩu wagi ũcio witũ rĩ nĩ wagi wa kĩmũhuko na nĩ wagi wa meciria. Ĩtagwo tũkoragwo tũhana ta tũrĩ na poverty mentality. Hĩndĩ ciothe tũtirĩ na tuona mũndũ mwerũ rĩ tũgateng'era hau no tũkariganĩrwo ona cierũ kũrĩ erũ makoragwo marĩ athĩni gũtũkĩra. Koguo twĩmenyagĩrĩre koguo ũndũ ũmwe nĩ wagi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo stage ĩrĩa itũ ya brain itũ ĩra develop rĩ bado ndĩrĩ ĩrakinya maturity. Tũtirĩ tũrakinya harĩa tũhotaga kũ make decisions kana logic kana reasoning tondũ brain kũringana na research ya mũndũ ĩkũraga kana ĩgakinya maturity wakinya mĩaka 24-25. Okay. Rĩu no ona acio othe marĩ below 24-25 nĩyo group ĩrĩa ĩrĩ university. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũcũngagĩrĩria nĩ mawĩigwi ma mwĩrĩ emotions iria tũthiaga ũguo tũkauga atĩ nĩ wendo na nĩ wendo ũtarĩ mũkinyanĩru
to nĩ tuonana kũrĩa tuonanĩra ko nĩ kĩrathi ko nĩ campus ko nĩ ona mũciĩ rĩu nĩ twanjĩrĩria kũrũmanĩrĩra mwanake na mũirĩtu atĩ rĩu nĩ tũrĩ handũ harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ ona no tũhikanie no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ona ko nĩ tũreigua tũrĩ andũ agima rĩ bado tũrĩ o ciana ukagũthwo kĩndũ gĩtagwo character development ĩni ũkana haiya akatarĩ guo ndĩreciragia no ũhoro ũcio nĩ ũcũngĩirwo mũno na niĩ no njende gũkaĩra thirikari nona ta rĩu ũguo colleges cia thirikari thikũ ici ithuĩ rĩrĩa twathomaga mũciari agũtwaraga college akamenya no ena kĩrathi kana hall lecture hall library ĩrĩho na kũrĩa ũrĩkomaga na kũrĩa ũrĩrĩaga na rĩu twatiganĩirie maũndũ maingĩ kwanja rĩu niĩ blamaga age mates akwa tondũ age mates akwa mĩaka 50 something gũthiĩ ũguo nginya 60 rĩ nĩ ithuĩ tũrĩ wathani-inĩ nĩ ithuĩ tũrĩ mawabici-inĩ nĩ ithuĩ tũratongoria nĩ ithuĩ tũbĩrĩte bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũbĩrĩte generation ĩno rĩu tũreta youth tondũ ta rĩu nona university nyingĩ hostels gũtirĩ na tũthirathiĩ na mbere na admit ciana tũradmit ciana igathiĩ kũndũ gwĩtagwo kilomita na kũu kũngĩ ta university ĩngĩkoragwo Njoro mathiaga kwĩhinyanĩrĩria na wananchi kũndũ gwĩtagwo Njokerio o university harĩa ĩrĩ ũmũthĩ nĩ ĩthondekete gaslamu kũrĩa ciana citũ ithiaga rĩu mĩikarĩre yaku rĩ ĩgacũngĩra mũno kũmagithia ũgima mwega wa meciria tondũ wa mbere kũu maraikara rĩ ti nyũmba njega gũtirĩ na security gũtirĩ na nginya mahitaji maya mangĩ ya cioro mabarabara nginya ona irio gũtirĩ mararĩa irio itarĩ nginyanĩru ũtangĩenda gwĩtanio nacio rĩu maũndũ macio mothe rĩu ngona thirikari rĩ ko no ĩtĩkĩre rĩ niĩ njugaga gwakĩra ciana hostel cia university rĩ ti ũndũ mũnene tondũ no gwĩta andũ arĩa makaga nyũmba ũkawe mũgũnda wĩ haha akahe hostel ya ciana 4,000 tũgũkorwo nawe kahinda ka mĩaka 40 kana 30 ndoya rent kuma kũrĩ ciana rĩ ngakũikĩria percentage yaku na ithi ngatigwo na ici cia maintenance ũguo public private partnership na ithuĩ othe tũhote ku accommodate ciana citũ in the universities na njĩra nginyanĩru nĩgetha matige gũthiĩ na kũu nja gũcaria gwa gũikara kũndũ rĩmwe na maga gũka kĩrathi tondũ nĩmaretigĩra security gũtunywo laptop kũrathwo na tũhiũ gũcũngĩra ũgima mwega ũtarĩ mwega wa meciria mao ĩyo nĩ issue ya kũrĩa maikaraga residential areas cia wana youth ũndũ ũrĩa ũngĩ no tuge maũndũ marĩa marĩ kuo thikũ ici nona kĩndũ gĩtagwo betting kĩndũ gĩtagwo tũmahĩtahĩtano tũtũ tũingĩ